Oriri kambeini cia githurano kinene inyitite mwaki ateti na ciama cia kiuteti gietha kunyitwo mbaru kwa uingi. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nioritie muingi witheme na aria mangirehe njatukano. Akiaria hindi igongona ria mathiko ma ndagitari Munywa wa Iyaki. Mutongoria wa bururi nioritie ateti manyitanire gutwarithia bururi nambere ona mari na utiganu wa kiuteti. There are times when there are what we call the national interest that must bring us together. And that knowledge combined should come from our elders, should come from those who have had the experience. So that we all as Kenyans, whether in government, whether in the opposition, whether in the judiciary, whether as MPs, we know what our national interest is. Mutigaire Munywa wa Iyaki ne cukuru wa mutigaire njamba ya wiyathi wa Iyaki wa Higa. Okaideni okau mutongoria wa bururi ni acemanirie na atongoria kuma kaunti ya Marsabit aria meranĩire kunyita mbaru thirikari ya Jubilee hindi ya githurano kinene. Matongoretio ni Governor Uhuru Kenyatta uria nowe mutongoria wa kiama kia Frontier Alliance Party. Atongoria acio ni mongerire kuga hari andu aria marahuranira giturwa kia utongoria wa bururi. Mutongoria wa bururi nowe wonanitie wirutiri wa kurugama na gicigo kiu kia rugongo rwa bururi. Kiama kia Frontier Alliance Party nikio kia mbere kunyita mbaru mutongoria wa bururi nja wa kiama kia Jubilee, na ciama ingĩ nĩ citanyĩtwo gwĩka ũguo mbere ya kĩgomano kĩnene gĩa ciama iria iranyita mbaru thirikari ya Jubilee gĩikaro-inĩ kia Jubilee Jumeno.